Kanitha. Praise God. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe tũkorwo tũkĩanjia gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na tũkwanjĩrĩria na kũina rwĩmbo namba 230 ici njerũ na ici ngũrũ tũkũina 180. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Praise and worship. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩnyendaga kũrĩgweta, nĩrĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ riki, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ igocioke Jesũ nĩ igocego nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya. Nĩndĩmwendaga Jesũ, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ igocioke Jesũ nĩ igocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga kũrĩgwaga rĩtwa rĩa Jesũ riki, nĩrĩgiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ igocioke Jesũ nĩ igocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, rĩrotũra rĩgocagwo. Gocaga iyo Jesũ, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ igocioke Jesũ nĩ igocagwo nĩ andũ ake othe. Kei tũigue ciugo citũ cia gũtũtongoria ũmũthĩ cikuma ibuku-inĩ rĩa Luka 16 kuma mũhari wa 10 nginya 11. Nĩ ngũthoma. Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyingĩ mũno, ũcio ehokeka na iria nyingĩ onacio. Nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyingĩ mũno, ũcio ndangĩhokeka ona iria nyinyi nacio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũngĩkorwo mũtekwĩhokeka na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu, nũũ ũngĩmwĩhoka na ũtonga ũrĩa wa ma? Mwathani agocwo. Praise and worship leaders. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niweke sauti. Bwana asifiwe. Amen. Sasa ni wakati wa kumsifu Bwana. Kurira Yesu roho ile tondũ nĩ mwega rũcinĩ rwa mũthĩ. Tukiuga kwĩna kĩndũ mũthĩ nĩ tondũ nĩkĩo tũkire nĩgetha tũrathimwo. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ
kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba. Haleluya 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 muthi nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthi nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthi nyumba-ini ya baba. Haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthi nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthi nyumba-ini ya baba. Haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Wekohonya muthi nyumba-ini ya baba. Wekohonya muthi nyumba-ini ya baba. Haleluya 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 muthi nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthi nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthi nyumba-ini ya baba. Haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Kaiwa matuine ne wabaraletio, ne wabaraletio, ne wabaraletio. Kaiwa matuine ne wabaraletio, ne wabaraletio, ne wabaraletio.
Bwana Mungu, twaja mbele zako siku ya leo kwa mioyo kunyenyekevu Baba. Tunaomba msamaha Mungu Baba kwa mengi ambayo tumefanya ambayo hayakufurahishi wewe Mungu. Tunajua ya kwamba Mungu, isipokuwa ni huruma na neema yako Mungu Baba, hatungesimama hapa leo Baba. Tunaomba ya kwamba Mungu upate kunena na nyoyo zetu, tubadilishe, utufanye viumbe vipya Baba. Tunaja mbele zako Mungu Baba tukisema hakuna Mungu mwingine Baba. Tunaja mbele zako Mungu Baba tukisema wewe wastahili Baba. Wewe ni Mungu mkuu Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba. Twakukosea wewe Mungu Baba, watusamehe tena na tena Baba. Na siku ya leo tumekuja Mungu Baba tukisema tupe Baba tupe Baba nguvu nyingine Baba. Nguvu zingine Baba za kuendelea Baba, ili tupate kuishi vile wewe Mungu utakavyo si tuishi Baba. Mungu, tumekosa Baba. Hatufai kamwe Baba. Sisi kama binafsi, sisi kama wana Kenya Baba, kama viongozi pale tunapofanya kazi Baba, Mungu tuomba utusamehe Baba. Tumeomba Mungu Baba usamehe mahali tumefanya ufisadi Baba, mahali tumeshiriki ambapo vitu ambavyo havikufurahishi wewe kamwe. Mungu tusamehe. Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Na siku ya leo twaja mbele zako Mungu Baba tukisema ni asanti kwa kutupatia nguvu za kusimama Baba. Kuna wengi walio hospitalini Mungu ambao hawajiwezi Baba. Tunaomba Mungu nyoshe mkono wako Baba uponyaji. Jinsi Mungu umetupa nguvu, wape nguvu pia wao Baba, wajue wewe ni Mungu Baba. Jehovah God Mungu, tunasema ni asanti Baba. Kuna wakati mwingine Mungu Baba tumechukua vitu tu hivi Baba, na tunasema ya kwamba Mungu tukumbuke Baba. Tukumbuke Mungu Baba na utusamehe Baba. Tunasema Mungu, kuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Tunaombea Mungu Baba uchaguzi. Kuna wale viongozi Mungu Baba tumeona wakijaribu Baba kuchukua vitu mikononi mwao Baba, kuharibia wengine jina Baba, ili Baba wapate hiyo uongozi. But Mungu tuomba Mungu utupetie kiongozi ambaye wewe mwenyewe umemchagua. Na tuomba ya kwamba Mungu tupe amani Baba, tusiishi kwa uoga Baba, lakini tuishi kujua ya kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza yote Baba. Tunasema Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Tuomba utukumbuke Baba, na kama ulipompa Samsoni nguvu mpya Baba katika dakika yake ya mwisho Baba, tuomba utupe nguvu tena upya Baba, ili tupate kushindana na ule muovu pale ametuweza Baba. Katika jina la Yesu tunaomba Mungu Baba. Tuomba Mungu Baba upate kutushukia Baba, upate kubadilisha mienendo yetu Baba, kwani hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunasema ni asanti Mungu Baba, kwani Mungu bila wewe hatuwezi Baba. Tunasema ya kwamba kuanzia hapa leo kuendelea Baba, tuomba uende nasi Baba, kama Musa alivyosema, kama hauendi naye Mungu Baba hataweza kuendelea Baba. Na sisi hivyo ndivyo sisi tuakiri siku ya leo Baba, ya kwamba Mungu usipoenda nasi Baba, sisi tutaumia Baba. Tutaishi Baba kujishuku Baba, tutaishi kuangalia nyuma tukiogopa nini itatupata Baba. Lakini ukitembea nasi Mungu Baba, tutaishi maisha ambayo yanakupendeza Baba. Tuomba Mungu Baba, enda tu nasi Baba, katika kazi yetu, katika familia, katika kila tufanyacho, hata pale kwa kuchagua viongozi wetu. Tuomba utembee na sisi kila njia Baba. Tuomba Mungu Baba utukumbuke Baba. Hali ya kifedha Baba tuomba uangalie pia Baba, ili tuweze Baba kuwa waadilifu na wanyenyekevu Baba, tupate kutoa matoleo kwako Baba, jinsi ulivyotufunza tufanye Baba. Tunasema ni asanti Mungu Baba. Na tunasema ya kwamba Mungu ukitukumbuka Baba, utukumbuke Mungu Baba na utubadilishe Baba. Nena na mioyo zetu Baba, ili tuishi jinsi wewe utupendavyo Baba. Tunasema Mungu Baba tusamehe,
kwa kila ambacho tumefanya, tumesema na tukatenda Baba, ambacho hakiendamani na jinsi wewe umetufunza. Lakini Mungu Baba, twasisitiza kusema ya kwamba Mungu hatuwezi peke yetu, na tunaomba utembee nasi Baba. Tutakapoketi chini kusikiza neno lako Mungu, tuomba unene na nyoyo zetu, tubadilishe ili tuweze kutoka hapa watu waliobadilika Baba. Tusirudi nyumbani vile tulivyokuja hapa Baba. Tuomba Mungu Baba utubadilishe, na tunaomba haya Mungu kwa moyo mnyenyekevu, tukisema unaweza Baba. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga nĩ Ngai, marĩa mothe ũtekeire Baba, tikariganĩrwo naniĩ. Tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũtekeire praise and worship and our intercessor gũtũtwara gĩkĩro kĩu. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ tũkũgoca Ngai, nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na tũkũhe gĩkundi kĩa kwaya.
Thank you. Tumahorera rohi rwega. Mũratongorerio gĩthomo gĩa kerĩ nĩ gĩkundi kĩa health. Nĩ harĩ na aini angĩ erĩ ngũhe chance na mekũina marũmanĩrĩire. Twanjĩrĩrio nĩ Charity na Charity arĩkia arũmĩrĩrwo nĩ Samuel. Marĩ hakuhĩ aini acio. Charity, karibu. Mwathani agocoka nitha nĩ ahĩtia njĩtagwo Jacqueline ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo wa Ngai na nĩ ngũina. Gĩkuũ kĩa Jesũ na kũgirĩka hau Kalvari nĩ cingenagia, cindirikanagia ndirĩ na thirĩ na ũrĩa warĩ ho nĩ andĩhĩire akahukumiwa kama mwenye dhambi akipigania uhai wangu, kadharauliwa na kuchukiwa ili nirudishwe shamba la Edeni. Demohore, demohore, demohore na thakame ya Jesu. Demohore, demohore, demohore na thakame ya Jesu. Alilia kwa uchungu mwingi, Eloi, Eloi, lama sabachthani, akimuuliza baba yangu, mbona mimi ukaniacha peke? Wendo tosho igerehanake wainegeza nĩngũkenie ndĩmũgũtire ũkĩahotire kwĩrutĩra nĩguo honoke. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Na ũhoro ũcio ndagũtũũra gwaku Ngai ona hatarĩ muoyo, ngeithia kũrũmia mawatho maku nĩgetha ndikanoranwo nĩ itũũra rĩerũ. Saidia kuishi kwa mapenzi yako, nisaidie kushinda huu mwili, niwe natamani na neno lako na hatimaye upate uzima. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre, Samuel. Praise God, church. Praise God again. My name's Samuel Kiano Kamau, and
I'm here to praise God. Amen. DJ. Gaine kurende wekago ndukagania bare cito watoronanie mwene tinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũnyetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ arũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwenda ngegwacithia twarakara twoke na ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩrĩire ithimi ciaku rekio nĩ kwĩinyanya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderia ũru no kĩũĩ no aingĩ ũgekona natheko irumi ciothe ciagire Kenya ũkanjoya na igũrũ wagagũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Yes, Lord. yũmĩrĩrio yũkwĩta goro ũyũ ũkinyĩte handũ akaigua ta tangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotaga gĩũkagia mwĩhoko gakagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya muororo wa rehema rĩgatuĩkaga ĩtũka mũrimũ ũcio wĩnaguo ndũrĩ hinya igũrũ-inĩ maku moritũragarĩra nĩkĩgeranio nĩkĩkirĩka na nĩgũkĩrĩkĩrenwo thutha wa kũwĩtĩka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkago ndũkagenia bare citũ gatũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia mbere rĩrĩa ndanarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũnyetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Thank you.
Nĩ wega nĩ acio othe matũinĩra, Ngai tũma appreciate na kũmahũrĩra rũhĩ rũngĩ. Nĩ tũthiĩte wega. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ gwĩta ciana haha mbere, ciana iria ciĩ thĩinĩ wa kanitha. Watoto wakuje. Nĩ tũkũhoerwo, ciana nĩ ikũhoerwo nĩ Elder Alice Wachira. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Nĩ honokete rũcinĩ rwega. Mwathani nĩ mwathani na mũhonokio wa muoyo wakwa. Watoto wote waje. Tugacokia ngatho nĩ ciana citũ tocio auma haha kĩando, tondũ nĩ arathimitwo na kĩheo kĩa ũini, na tũkahoya atĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere agĩtũmenyithagia iria ingĩ nĩguo tũhotithie ciana gũkũria iheo icio. Tũkũrũgama kanitha twambĩrĩrie na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũramu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, irĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo utagathira. Amen. Tuache tutafunga macho, tuache kupiga kelele. Ibuka vizuri, wacha kupiga kelele. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu, tukisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti kwa wema wako, asanti kwa fadhili zako, asanti kwa mapenzi makuu juu ya kila mmoja wetu. Asanti Jehova, hata kwa sababu ya baraka hii ya watoto ambao wako mbele yako na mbele yetu Mungu wetu, tukiwakumbuka hata watoto wengine ambao umewakabidhi kwetu, wale ambao hawajafika kanisani siku ya leo. Tukiomba Mungu wetu kaendelea kutupatia hekima hata tunapowalea, tukaweza kuwalea kwa njia ifaayo, kwa maana hawa ni watoto wako, lakini umetukabidhi sisi tuweze kuwalea kwa njia ifaayo. Tukiomba hekima hata tunapowalea, ili tukaweza kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Tukiwakumbuka watoto wengine ambao wanazipitia changamoto mbalimbali, ukawakumbuka nao, hata tukiwakumbuka wale ambao wako katika maeneo ambayo yana vita. Wakumbuke hao watoto wote, ukapata kuwalinda Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tukishukuru Mungu wetu hata kwa sababu ya hawa watoto na wengine ambao hatunao kanisani, na ambao wametupatia hata ule uwezo wa kuitwa wazazi. Asanti Mungu wetu kwa hayo, na tunaomba ukawakumbuka wengine ambao wanatarajia kutoka kwao, ili nao pia wakaweza kuitwa wazazi. Na hawa watoto Mungu wetu wanapoenda kufunzwa kwa lugha ambayo wataielewa Mungu wetu, tunaomba ukawawezesha kuelewa neno lako, ili wakawa watoto wa kufuata maagizo ambayo tunayapata katika neno lako, ili wakaweza kukua kwa njia ifaayo, ili hata watakapokuwa wazee hawataweza kutoka kwa njia yako ifaayo. Wakumbuke walimu wao Mungu wetu, na upate kuwabariki kwa kazi nzuri na kazi ya kujitolea wanayoifanya, wakiwa Mungu wetu na
yale ambao wangetaka watendee, tunaomba ukawakumbuka na hata ukaweza kuwatimizia mahitaji yao yote. Wakumbuke, na tunakushukuru kwa sababu tukiwaona hawa watoto tunajua hata kanisa la siku zijazo tutakuwa nalo. Wabariki wote na utubariki sote. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Nituthiete wega ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta our LCC secretary atumenyithie maũndũ marĩa marĩ mbere itu. Mwathani agocwo kanitha, Ngai akumio. Ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Roslyn wa Gacoka, na nĩngeneire Ngai nĩ kũnyenda na kũhonokia na gũtwarana na niĩ rũgendo-inĩ rwa ũhonokio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, ĩkorwo ũikaranĩtie na mũtumia kana atumia arĩa maikaranĩtie, ĩranai Happy Mother's Day kana wĩra mũtumia Happy Mother's Day. Thank you. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho, nĩ mũthenya mwega atũhete. Ona tukiona wĩra ũrĩa Ngai araruta gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kahinda-inĩ gaka nĩngwenda kũnyita ũgeni mũndũ ũngĩkorwo ũkĩte gũthoma na ithuĩ ũmũthĩ rita rĩa mbere, ndũrĩ wakorwo ũgĩthoma na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa TTC, nĩtũkwenda gũkwamũkĩra na njĩra ya mwanya, na no ngũ request ũrũgame angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mũgeni ũtũcereire, kindly rũgama, nĩtwendete ageni, tukunyite ũgeni na tumenye ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thank you. Twĩna mũgeni wĩ harĩa. Tũmũhũrĩre irohe, ngwĩciragia ũcio nake nĩ mũgeni. Thank you. Our ushers, mũkĩra ageni aitũ na our choir, kindly welcome our visitors. Agĩkorwo woka gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere na nĩũkwenda gũthomaga gũkũ, nĩtũgũkinyĩra na contact icio gũtũhe, na angĩkorwo gũkĩte gũthoma ũcoke kũrĩa ũthiaga, nĩtwagũtũma na ngeithi cia kanitha ũyũ. Na tũrathimwo nĩ handũ-inĩ ha Reverend witũ JK na elders a kanitha ũyũ, twamũnyita ũgeni ona twanyita kanitha wothe ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ gĩkundi kĩa health. Nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ mũrĩ andũ a mwanya, mũtũrutagĩra wĩra wa mwanya, no ũmũthĩ nĩ ma-extendete ũrigitani wao, nĩ maratũhe service harĩa nja ũhoro-inĩ wa oral health, kũrora ũhoro wa magego na kanua gothe, na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmenyerera. Kwoguo ũkiuma kanitha
twarikia ni uguthie hau tenti-ini hau mari na ni maraheana utungata ucio nginya muthenya wothe nginya hwaini. Koguo ni kamwanya kega ithuothe tuhetwo na nigetha tutungatirwo na njira ya mwanya mokire gututungatira na ni turacokeria Ngai ngatho. Kiumia giki kingi kiukite tugatongorerio githomo ni Women's Guild ni tondu niguo turi na commissioning kana kwamurwo kwa atumia aria maroho itambaya na aria marekirwo badges na list ya aria othe makarutirwo wira muthenya wa Sunday ni tumeigite haria notice board-ini itu. Koguo agikorwo uri umwe wao urore ritwa riaku hau nigetha clarify kana make sure ritwa riaku ririho. Na ni tondu wa kuhaririria uhoro ucio Saturday mweri 14 ni gugakorwo na seminar ya atumia othe to aria tu maramurwo mutumia wothe. Ni tugakorwo na seminar kuria mucii wa high level kuma thaa 3 na nigetha turutwo morutani maria makonainie na uhoro wa kurumirira Women's Guild ona uhoro wa atumia othe. Koguo tunyite na tuoye uhoro ucio na njira ya mwanya. Ni tugucokeria Ngai ngatho ni uria gikundi kia PCMF na LCC mathiete na mbere na gutwarithia uhoro wa ablution block na ni turacokeria Ngai ngatho hau tukinyite. No nyende muno kuringiriria umwe witu agikorwo nduri wathie na haha thutha wone wira uria urutikite uthie ho na nigetha uhote kuhoera undu ucio ona kiria Ngai agiguteithia gu support wira ucio naguo uhote gwika uguo. Ni tuthiete wega this far na tugithie na mbere PCMF officials aria maratwarithia uhoro ucio na mbere ni mekwambiriria gukorwo na tent haria nja na nigetha mundu wothe urenda gu contribute kana mundu wothe urenda ku redeem pledges iria twa pledgire ni uri accessaga mundu uri guteithagiriria na mundu uri kuagira mbeca nigetha uhoro ucio tuthie tutwarithitie wega o uria turathie na mbere ni tondu mahinda maitu no marathie magithiraga. Koguo ni hari koragwo na a desk haria nja. PCMF officials ni marikoragwo tungatira andu aria marikoragwo makienda guteithiririo uhoro-ini ucio wa ablution block. Ndina kimenyithia haha kuma kwa our evangelist nikia kwanirira uhoro wa ordinances na seminar ya andu aria othe marenda kurutirwo wira gugithoma ta uria kihana receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to notify you that there will be a pre-ordinance seminar on Saturday 7th May 2022 at P.C.E.A Thika Town Church starting at 9 a.m. and ordinances on 29th May 2022 during the second service. Required to attend are all full members with children to be baptized, all members who attended and completed the catechism classes. There will be also a pastoral session on Saturday 29th. On Sunday, 29th May 2022, after the second service, those with pastoral needs to consult with the respective district elders. Koguo aria othe magienda kubatithirio ciana na aria magienda gutuika full members a kanitha ni turamenyithio ni gugakorwo no horo ucio. Sunday ya 27th niguo kwina seminar Saturday, nayo Sunday ya 29th niguo kwina igongona riu nigetha tuthie turikitie maundu macio. Ngai aturathime. Women's Guild maima no ndu mekwendaga gutwanirira. If the official of the Women Guild is with us, this is your chance. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njĩtagwo Nancy Wanjirũ Mwarĩri na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngwendaga o gũkindĩra ũhoro ũcio twarĩrio wa Women's Guild nĩ gũkohanwo itambaya Sunday na gwĩkĩra baji Sunday mweri 15. Naguo mweri 14 nĩ tũgathiĩ atumia othe
aria mohetwo itambaya mbere ĩyo na aria mena baji mbere ĩyo ona aria matari atumia othe nĩtũkũrio na gĩtĩo mũno tũgathiĩ kũrĩa mũciĩ witũ wa high level mweri 14 thaa 3 nĩguo tũgathomithio na nĩtũgathomithio maũndũ maingĩ na mega koguo nĩ mũnyitĩtwo geni nĩgetha tũgathiĩ kuo naguo kuma mweri 20 nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩguo atumia kana kanitha witũ wa P.C.E.A handũ wa Roma gũkũ Kenya nĩguo tũra celebrate mĩaka 100 kana gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa Women Guild kĩathondekirwo mĩaka 100 na tũgacokia ngatho na nĩ tondũ wa ũkũngũĩri ũcio nĩ tũgakorwo na gũtũngana wiki ĩmwe nĩ tũgaka kanitha-inĩ gũkũ mweri 20 na wa reverend nĩ agatũhingũrĩra ũhoro ũcio wa kũ celebrate na kũririkana mĩaka ĩyo 100 na rĩu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio o mũciĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo ũgĩka ciĩko cia tha na nĩo mũciĩ nĩ wĩbangĩte rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ nĩ tũbangĩte mweri 25 nĩ tũgathiĩ gũkũngũĩra na andũ arĩa marĩ prisons nĩ tũgeretie gwĩka research hau na tũkona kũrĩ na atumia aingĩ mũno mohetwo kuo amwe marĩ na twana twao kũu na ona athuri makĩrĩ oro kuo no na atumia acio mena mathĩna maingĩ mũno marĩa ithuĩ ta atumia tũĩ magakorwo na sanitary pads nĩ marakorwo makĩaga na tũindo tũingĩ mũno tũngĩendeka ona tũindo tũingĩ mũno tũrĩa atumia tũmenyaga tũhũthĩraga nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ na rĩu nĩ tũrakĩenda gũkanathiĩ kuo na tondũ tũtigathiĩ ta Women's Guild a P.C.E.A Thika Town Church tũgathiĩ ta kanitha wa Thika Town Church nĩkĩo nĩ tũramũria na gĩtĩo mũno makĩria ithuothe arĩa tũkaga na arĩa tũrĩ a gũkũ Thika Town Church athuri atumia anake ona irĩtu ona ciana mũtũikĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Ngai nĩgetha tũthiĩ gĩko kĩu gĩa tha nĩ tondũ ona nĩ maandĩko maragĩtwĩra ũguo we no ũremwo nĩ gũthiĩ as a individual no ũhote gũtũtũma ithuĩ tũkahota gũthiĩ twakĩmũthaitha na twamũria na gĩtĩo mũtũikĩrĩrie kĩrĩa Ngai angĩkũrathima nakĩo na nĩgetha tũkahota kũmateithĩrĩria nao magĩkorwo na thikũ cigana ona megũkorwo makĩigua nĩ maikarĩte o ta ũrĩa mangĩenda gũikara na Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Mwathani agocwo rĩtwa nĩ Daniel wa ithima na makĩria moguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndarũgama oguo mwerwo nĩ LCC to appreciate ũrĩa mũsupportĩte ministry both ona go attend services nĩ tũramenya tũraumĩte handũ haritũ no nĩ tuonete a lot of encouragement andũ nĩ macokete kanitha ona district o ta ũrĩa twaugire now we have nĩ twĩtĩkĩrĩtie andũ matũngane ũrĩa twamenyerete koguo nĩ wega mũndũ akorwo akĩmenya district yake na mathaa marĩa mũrĩkanĩire as a district no wega gũkorwo ũkĩmenyeka nĩ tugaga atĩ other than spiritual nourishment district nĩ kuo andũ tũkũranagia kĩroho na rĩrĩa twagĩa na mabata different acts of mercy nĩ koragwo ĩ raithi ũkĩdifainwo nĩ district koguo nĩ tũhoyaga mũno na tũka encourage onokorwo ndũngĩkorwo wĩ district yaku
nĩ wega go find out, na no nyende kũria kana no gũkorwo kwĩ mũndũ gũkũ ũtoĩ district yake. Do we have such a person, especially andũ arĩa ageni, tondũ tũmenyaga twĩ na town set up na andũ nĩ maikaraga magĩũkaga magĩthiaga. Ndiũ kana he mũndũ ũtoĩ district yake. Do we have such a person? I believe all of us nĩ tũĩ district. Nĩ wega mũno ona ũngĩkorwo nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũrutaga ndũngĩhota gũkaga every week. It's good to purpose ditare mweri nĩ ũrathiĩ district, na makĩria mũno ũkorwo ũkĩmenya deacons na even your elder, tondũ tutikendaga ta kanitha rĩrĩa ũngĩkorwo na maũndũ maritũ. Kanitha nĩkuo our first point of call. Nĩ wega ũkamenyithia andũ arĩa mũthomaga nao nĩgetha tũgakĩhoya hamwe na tũgakĩnyitanĩrĩra. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ otoguo guild mauga ndũgakorwo na igongona Sunday, na nĩ wega mũno to encourage. I'm speaking ndari ũguo ta mwanake ũreretwo nĩ mũtumia a guild, alafu na mũtumia wakwa no wa women's guild. Guild nĩ gĩkundi kĩrutaga wĩra mũnene mũno, na nĩ ndĩme-encourageaga especially kũmenta ciana. No moge kuona wĩra wanyu thaa ici, no in the fullness of time wĩra ũrĩa guild marutaga mĩciĩ-inĩ na kũmenta ciana nĩguo tũmaga kanitha ũrũgame. Mwathani agocwo. Kanitha nyingĩ nĩ ciĩriragĩria na cigakenera P.C.E.A. Tarĩu na kanitha imwe nene mũno itekwenda kuga, rĩrĩa twatũgana ta General Assembly nĩ moragia ko no magĩe na atumia 10 a guild, kanitha wao no ũrũgame mũno. Koguo ithuĩ ta Presbyterians reke tũ encourage arĩa matarĩ maingĩrĩte gĩkundi matigĩre kũrũmĩrĩra. Guild nĩ atumia othe, na ti wega mũkona ũgakoragwo wĩ kanitha wa P.C.E.A na ndũrĩ mũmemba wa guild. Nĩ wega tondũ nĩkuo mũrĩithagĩrio. Kwĩ maũndũ mamwe mũtangĩrĩrwo district kana kanitha-inĩ, no kũrĩa mũrĩ as guild nĩ maũndũ maingĩ momentagwo, more so on family setup. Mwathani agocwo. Wa mũico ta Presbytery ya Thika, o ta ũrĩa mũĩ Presbytery itũ nĩ njarie mũno, tondũ nĩ tumaga kuma Gatanga kũrĩa Aberdares Forest, tũgoka gũkũ Thika, tũgathiĩ Yata na tũkarĩkĩrĩria kũrĩa Garissa. Na nĩ Presbytery nĩ tũhoete ĩgatwĩra area imwe o ta ũrĩa mũrakĩona ta kũrĩa Yata na Garissa kwĩna ng'aragu. Rĩu nĩ matwĩhoete tũrehe tũmateithie na food donations, cereals, mbembe, mboco, ona any food. Tũiguo na ithuĩ nĩ tũraruta mission. Tugaga mission to rĩrĩa ũrĩthiĩ Turkana, no nĩ ũgũka mission ona wĩ gũkũ. Koguo ũngĩkorwo na kĩndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra ndungata icio ciĩna gũkũ Yata na Garissa, no ũrehe donation yaku wabici ya mũtungatĩri wa parish office, tondũ indo icio ciothe nĩ cigũcokanĩrĩrio cia parish ĩno itũ ya Thika parish, alafu cinengererwo kũrĩa parish icio ingĩ, nĩgetha na ithuĩ tũigue andũ acio matarĩ na irio, mena ng'aragu, nĩ twamanyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Alafu wa mũico ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ, our brother Joseph Kamau, na nĩ tũramũnyita ũgeni onokorwo no witũ. Kiugo kĩrĩa Ngai amũharĩrĩirie nakĩo nĩ twĩ tayari gũkĩigua. Okorwo nĩ gĩa gũtũkania nĩ tũgũkanĩka, okorwo nĩ gĩa gũtũ encourage no tũgũkena tũgĩthiĩ na mbere.
Alafu muthenya wa Sunday otoguo horo wa guild service itwekanjia thaa 3 na ndireciria ni service imwe, but service yaje tukanjia thaa 3. Koguo ni wega ona mugiuke mukiona igongona ria guild tugaga in leadership by seeing you get encouraged. Ugiona ndu ukikwo nikionaga arutani chekechea mahuthagira muno presentation tona ugitwariria na nitugutiga. Koguo ona ithuĩ tũrĩ andũ agima nĩ wega mũno mũke muone igongona rĩu, tondũ kũrĩ amwe itũ makenda ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa igongona rĩatwarithio. Koguo mũririkane Sunday, especially andũ a second service, mwĩharĩrie mũke thaa 3 tondũ nĩ parish event. Tũgakorwo tũrĩ gũkũ tũrĩ as a parish. Mwathani amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Rekei tu appreciate arĩa othe matwarĩirie. Ihinda rĩrĩ harĩ na gĩkundi kĩa health nĩ kĩra invite a guest atuhe something very brief on dental care. So ihinda rĩrĩ nĩwe go invite daktari. Be very brief. Bwana asifiwe church. Happy Mother's Day to all our mothers. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu meno kidogo tu, ndio mkuwe aware kwamba magego ni muhimu sana, si ndio? Kitu cha kwanza ningependa tuzungumzie ni kuhusu jinsi unavyo brush meno. Unasukutuaje meno yako? Kuna aina 3 za kusukutua meno. Ya kwanza wengi tunapenda kubrush hivi, si ndio? Hiyo pia ni aina moja, ni nzuri lakini sio ile inayofaa kabisa, sawa? Tukibrush meno tutatumia aina 3. Ya kwanza ni hiyo tunaita cross movement. Ya pili tunaita up and down movement. Up and down, then unamaliza na kusugua in a circular motion. Hiyo ya mwisho ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Tunaingia pale kwenye gums chini, tunatoa uchafu wote na pale katikati ya meno pia, sawa? So ukibrush meno yako, hata mtoto wako akibrush meno, kuwa pale muangalie, make sure amebrush na the 3 techniques za kubrush meno. Mara nyingi sana unapata ukiumwa na meno. Wangapi wamewahi umwa na meno? Ukipata ukiumwa na meno, wakati gani sana unasikia meno inakuuma sana? Usiku, si ndio? Kwa sababu gani meno inauma usiku? During the day mdomo wako uko very active. Utaenda pale nje utakula, utakuja hapa tutaongea, utaenda pale utazungumza na rafiki yako. Lakini wakati umelala mdomo umenyamanza kabisa, uko inactive. Ule wakati ndio ile germs zinapata chance ya kucheza vizuri kwa meno yako. Ndio unapata katikati ya meno yako uko na tushimo tudogo na hujui jinsi ya kufanya. Na ukiona shimo kwenye jino, usiseme ngoja kidogo, acha ningoje hadi uchungu ukuje. Usingoje uchungu, sawa? Tunajaribu sana kuwasaidia ndio uweze kuepuka ule uchungu. Kuna njia tofauti ambazo tunaweza tumia kusave hiyo jino lako. Ya kwanza ikiwa ni kufanya kitu inaitwa filling. Tukifeel, wakati umekuja kwangu ukaniambia daktari niko na shimo hapa na sioni likiwa nzuri, utakuja takwambia let's do filling. Filling itazuia mambo mengi sana. Itakuzuia kutumia pesa nyingi, itakuzuia time yako. Filling pia itakuzuia kupata ule uchungu. Ukifanya filling umeprevent, and tunasemaga prevention is better than cure, si ndio? So you rather do filling than ungoje meno ipate uchungu ukuje sasa tufanye kungoa. Tunakataa. Tunajaribu sana kukusevia meno yako ubaki na meno yako, sawa? Usikimbilie kungoa kisa tuna maana umeambiwa dawa ya meno ni kungoa. Tuko na njia nyingi sana za kusave hiyo meno yako. Tutafanya filling, tutafanya root canal, na pia kwa wale ambao kwa njia moja au nyingine tulipoteza meno, tunaweza kukusaidia ukapata meno mengine mpya, sawa? Kukula githeri na nyama ni muhimu, au sio?
Ni muhimu sana. Githeri is very healthy. So kuja kwangu nitakusaidia, utapata meno. Na kwa wale ambao watoto labda ama we mwenyewe meno kwa maybe ukiwa mdogo kuna kitu kilifanyika pale, meno ikatokea hivi kando kando nje, tunaita kumea kwa Kikuyu nadhani tunaita home. Si ndio? Kama mtoto umeona amemea home, tunarekebisha hiyo pia. Kuna wale watu unaona unasema wameweka fence kwa meno. Hiyo sio fence. Ya vizuri yangu utaona iko kwa laini. Sawa? Tunafanya kitu inaitwa braces. Tukiwekea yule mtoto braces, tunarudisha meno yake. Tunapenda wakiwa wadogo kwa sababu mfupa bado haujakomaa. Meno inarudi, lakini hiyo imaanishi kwamba wewe kama unataka kurekebisha hautarekebisha. Utarekebisha, ila tu itatake muda kidogo, lakini tutakutengenezea meno. Sawa? So ukiona mtoto amemea wacha afike 13 years, mlete tumlainishie meno. Na kama uko na swala lolote lile linalokubana sana, utaniona pale nje, nitakuelezea zaidi. Sawa? Karibuni sana na mtunze meno. Na kwa kila mwaka jaribu kuwa unabadilisha brush yako mara 3 every 3 months you change your brush. Sawa? Na brush asubuhi na jioni. In the morning after breakfast. Na insist hiyo sana. Wengi wanaamkaga kubrush meno, kukunywa chai na kutoka. Unafanya makosa. Ukiamka asubuhi, oga, kunywa chai yako, brush meno. Kwa nini tunasema hivyo? Ukibrush meno wakati umemaliza kunywa chai, ile chai bado iko moto kwa mdomo. Sawa? Ukibrush huo wakati unaweza kutoa uchafu wote. Ukibrush after breakfast. Then ukibrush tena jioni, brush before you sleep, kuzuia ile bakteria kucheza kwa meno yako. Sawa? Brush ulale. Na hiyo afadhali, sisemi uache, lakini nasema afadhali ukose kubrush asubuhi, lakini ya muhimu sana iwe gani? Ile ya usiku. Sawa? Usikose kubrush usiku. Hiyo ni ya muhimu sana. Asubuhi utakosa, lakini utakula vitu na meno yako itakuwa safi, si ndio? Lakini usiku ukikosa na umekula ugali wako, umekula githeri ukalala, hiyo bakteria inacheza vizuri sana kwa meno yako. Jaribu sana kuwa una brush usiku, na make sure yule mtoto mdogo akibrush uko hapo sana jioni. Sisi wote tunarudigi nyumbani jioni, si ndio? Asubuhi unaweza sema ulikimbia ukaenda kazi ukaacha mtoto pale, lakini jioni utakuwa nyumbani. Make sure kuna parental guidance. Huyu mtoto wa miaka 4, miaka 3 akibrush, kuwa hapo, kwa sababu wao wakibrush ni kumeza tu dawa. Ile dawa ni tamu, but kumbuka wewe kama mzazi, hiyo dawa iko na fluoride, na hiyo fluoride ndio inafanya ile meno ya watoto yanageuka kuwa brown. Utakuja hapa utaanza kuniambia nadhani nilimeza antibiotics nyingi nikiwa na mimba. Hapana. Zuia yule mtoto asimeze hiyo Colgate. Sawa? So akibrush jioni, make sure uko hapo. Swala lolote lingine lile utaniuliza pale nje. Sawa? Asanteni. Tumpigie makofi vizuri. Leo nĩ ihinda rĩngĩ twakinyĩrĩra na nĩrĩa gũthathaia Ngai kana kũgocithia Ngai na indo iria tũmũreheire nyũmba-inĩ yake, na nĩngwĩta Eldarea tũtongorie. Mwathani agocwo. Ndetwa Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Twero tusugue magego ũũ, arafu ũũ na Gĩkũyũ, arafu twambie ũguo, si ndio? Kama umesahau hiyo ndio nimesikia. Tukwambia na arĩa mena tithe, kama uko na wina tithe, urugame na nigetha tuhoe nawe. Wale ambao wako na tithe, tusimame ili tuombe pamoja. Noko ni ukoretwo ukiruta during the week, na urugame nigetha tuhoe hamwe na Ngai nĩegũtũrathima. No mũke haha mbere na nigetha tuhoe hamwe. Tukaribie karibu, tukuhĩrĩrie kĩgongona. Ngai witũ nĩegũtũrathima. Thengiũ.
Thengio nĩ ũndũ wa gũka. Tuombe. Thengio, kwĩna angĩ maroka, reke tũmeterere. Na namba itũ ya paybill ĩ hau. Koguo arĩa marathi na mbere ona korwo nĩ offering ya kawaida no tũtũmĩre paybill ĩyo ĩ hau screen-inĩ. Tuombe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ kwa sababu ya kutubariki na kutufikishia wema wako. Pokea sifa na utukufu. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo ũtwathĩte mũthamaki mwega atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa kũruta wĩra waku mũthamaki mwega. Thengio nĩ ũndũ wa kũmarathima na gwathĩka na gũka nyũmba yaku kũrehe iheo icio mũthamaki mwega. Kahoya atĩ irathimo ciaku nĩ cigũkorwo cia igũrũ wao hamwe na family ciao mũthamaki mwega. Meke wega no marathime, ũgitĩre indo ciao mũthamaki mwega na nĩgetha cituĩke cia gũtherema. Indo njũru iria ciũkaga gũthũkia indo cia andũ aku mũthamaki mwega, tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrĩtũgitagĩra mũthamaki mwega. Thiĩ na mbere na kũgitĩra indo ciao. Rĩa marutaga wĩra wa kwandĩkwo tũramaneana kwaku mũthamaki mwega, atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmatheremia makĩria. Rĩa mena biashara na mĩgũnda mũthamaki mwega, thiĩ na mbere ona ũkũmeka wega na kũmarathima na kũmongerera na irathimo ciaku nyingĩ mũthamaki mwega. Maneana gwaku atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega maũndũ-inĩ mothe hamwe na family ciao. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Deacons moke nĩgetha tuoe offering. Tha ciakwĩtĩire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Tha ciakwĩtĩire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Maugire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkora wega, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tũrathiĩ na mbere gũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ ũtũkinyĩirie. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima
na indo nyingĩ mũno. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ici nini twarehe nyũmba yaku mũthamaki mwega. Kati ya ile umetubariki nayo mingi sana, tunasema ni asante. Nataka kukabidhi wale ambao wote wameweza kuleta zaka na sadaka katika nyumba yako, kaweze kubariki na mbere kumaradhi mana kumeka wega mũthamaki mwega. Arĩa mwathani witũ mena biashara ina mbere na kumarathima, marutaga wĩra na ũthiĩ na mbere na kũmonekanĩra na kũmakinyĩria wega waku mũthamaki mwega. Nĩ thengio Jesũ witũ nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ na mawĩra, tukahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ nao nĩ ũkũmakinyĩria wega waku na nĩ ũkũhingũra njĩra ciaku iria citamenyekaga nĩ mũndũ mũthamaki mwega, na nĩgetha ũmahe mawĩra mũthamaki mwega, na nĩgetha onao magacokagia ngatho na magagũkenera mũthamaki mwega. Ici twaneana cianeanwo nĩ andũ aku mũthamaki mwega, twacineana gwaku atĩ cikĩruta wĩra waku mũthamaki mwega nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtherema na nĩgetha we wonekane maũndũ-inĩ mothe. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twahoya na tũgũcokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩu rĩakinya tũigue tũgĩthomerwo mathomo merĩ marũmanĩrĩire. Nĩ ngwĩta arĩa marathoma. First reading. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 14 kumia mũhari wa 18 nginya wa 18 nginya 24. Niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Thiwa wa Njirũ na nĩ nyenda Kristo wa Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na nĩtũkwanjĩrĩria Kĩambĩrĩria 14 kumia mũhari wa 18 nginya wa 24. Nake Melikisedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate wa na ndibei, owe mũthĩnjĩri Ngai Mũrũngu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Abrahamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, owe mwene igũrũ na thĩ. Ningĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogathwo, owe ũrĩa ũrekeire thũ ciaku agacineana moko-inĩ maku. Nake Abraham akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe cia ndaho. Ningĩ mũthamaki wa Sodomu akĩra Abrahamu atĩrĩ, niĩ nĩ heo andũ, no indo rĩ, wĩthiĩre nacio we mwene. Nake Abrahamu akĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩ, Jehova Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, owe mwene igũrũ na thĩ, nĩndamuoeire guoko gwakwa na igũrũ, ngĩgĩrĩithia ngiuga atĩrĩ, ndingĩthiĩ na kĩndũ ona kĩmwe gĩaku, ona kũngĩtuĩka no kaũthĩ ona kana karũkwa ga kĩratũ, nĩgetha ndũkanoige atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndoigĩte Abrahamu. Kĩndũ gĩakwa-rĩ, no kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ aanake na rũgai rwa andũ arĩa tũrathiĩte nao, Aneri na Eshikoli na Mamureli, acio nĩ magwate rũgai rwao. Ngai arathime kiugo gĩake gĩtheru. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 kuma mũhari wa 26 nginya 32.
Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria mũhari wa 26 nginya wa 32. Kai tũthome. Nake Daudi agĩkĩaria na andũ arĩa marũngiĩ hakuhĩ nake akĩũria atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩũraga Mũfilisti ũyũ eherie rũmena harĩ Isiraeli egwĩkwo atĩa? Nĩ ũndũ rĩ, Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu nake nũũ? Ũkũnyarithia itungati cia ita cia Jehova cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo? Nao andũ acio makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio, makiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũrĩmũraga egwĩkwo. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrĩte gũkũ? Na nũũ ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩnjũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Githĩ to kũũria ndĩroria? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ, akĩaria ũhoro o ta ũcio. Nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro wa ũcio Daudi aragia waiguĩrwo rĩ, andũ makĩũiguithia Saũlũ, nake akĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Nduta wa Mwangi na nĩngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia tũkũruona mabuku marĩa merũ 259, mabuku maya makũrũ 203, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Tũrũgame. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwĩre mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ, othe matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wetĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmakariũka, nawe ũgwĩte nĩakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe ma thĩ, ũkahurũke hamwe
Jesu etekia Ngai etekia Ngai etekia Ngai no mwehokewe twagutia twakwambararia Ngai ithe witũ mĩaroho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wĩ yakinya ihinda tũgũikara thĩ Mwathani tũigue ũgĩtwarĩria twagũthaitha Ngai ithe witũ ũtwarĩrie na nĩgetha kũrĩa ũgũkora tũrĩte njĩra yaku Mwathani ũtũkanie na ũtũcokie njĩra-inĩ yaku kũrĩa ũgũkora Ngai wa matu-inĩ tũthirĩtwo nĩ hinya ũtũihũrie hinya Mwathani ona kũrĩa baba wa matu-inĩ ũgũkora Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ ũrenda baba mwega tũikare kũringana na ũrĩa ũrenda tũikare twagũthaitha Mwathani ũtũheherere wega na nĩgetha tũkĩrĩkia kũigua kiugo gĩaku mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩcenjie na nĩtũĩ wega tũkiuma nyũmba ĩno Ngai wa matu-inĩ tũtikuma ũrĩa tũkire rĩu naniĩ ngĩkinya ndũmĩrĩri yaku gwĩ ciana ciaku Mwathani hũthĩra ũtacoro waku na nĩgetha baba mwega nginyie ndũmĩrĩri yaku o ũrĩa we ũkwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrigo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Happy Mother's Day. Atumia othe arĩa me nyũmba ĩno happy Mother's Day. O ta ũrĩa chairman oigire atĩ nĩ mwanake ũreretwo nĩ mũtumia na akaheo mũtumia na agatuĩka mũmemba wa guild. Ona niĩ nderetwo nĩ mũtumia na ngaheo mũtumia mũmemba wa guild. Nani kama sisi? Mwathani arogocwo. Na ngarĩkia na nani kama nyinyi wa mama? Tũhũrĩre atumia rũhĩ rwega. Amen. Ngai witũ amũrathime na muongerere ũgĩ mũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra family ya Ngai amũhete. Njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mwega na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩakoretwo mwĩhokeku mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ona mũtũrĩre-inĩ wa family yakwa ona mawĩra marĩa mothe atũhete na ithuĩ tũkamũhoya na ngamũhoya mũno andeithie ndũre ndĩmwendete matukũ mothe ma muoyo wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tondũ mũtumia wakwa gũkũ nĩ ũndũ wa ageni na arĩa matamũĩ harĩa ikaraga harĩa ũguo oka kanitha ũkamũrora kana arĩ oho ũguo kwena igũrũ ũguo ena kana mũhũre irũhĩ nĩ mũhũre irũhĩ rwega ũtagwo Monica wa Kamau na Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndaheherera chairman haha ndamwĩra ndiĩ ndarũgama pulpit-inĩ ĩno mũthenya wa Sunday ngaheana kiugo kĩa Ngai. Ũguo mũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno na ngacokeria ngatho tongoria wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio na Ngai agũtwarĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka, faithfulness, kwĩhokeka. Na kwĩhokeka nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai witũ aroraga. Nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai witũ aroraga thĩinĩ witũ maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga na nĩgetha ahote gũtũrathima kana ahote gũtwambararia kuma gĩkĩro kĩmwe kĩu kĩngĩ kana ahote gũcokia mahoya marĩa tũhoyaga, faithfulness. Na nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa Ngai witũ atwĩkithagia nĩgetha tũqualify irathimo ciake. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtarĩ weka kĩgeranio, hihi thukuru, hihi na kuma wĩra-inĩ na interview. Tarĩu arĩa mendete mũno kwĩrorera thinema ta bwana Kĩng'ori wa Mbogo haha, thinema cia Gĩkũyũ, he interview ĩmwe yabangirwo andũ mathi makorie wĩra na mathiĩ rĩ, ũrĩa wathire mbere moragia ciũria ithatũ. Moragia atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Ũgakiuga rĩtwa rĩaku. Gĩakĩũria ũkoria atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kũ? Ũgakiuga kwanyu nĩ kũ? Rĩa gatatũ ũkiuga atĩrĩrĩ, moragia atĩrĩrĩ, nĩ ũgakua? Ciũria ithatũ. Na he mũthee ũmwe wagũtarĩte mũno, interview gĩthiio ndathire. Ũguo rĩrĩa haragĩria gũthiĩ rĩ, gũgĩkorwo nĩ ĩkirwo na yathira. Na tondũ ndeharĩirie wega gũthiĩ interview, akorire mũthuri ũrĩa wathiĩte rĩa mbere
akimuria atiriri ta njira na ihenya muroria ucio ririko nigetha ndathie njokie hetoke akirwo kiuria ndigukwira kiuria ngukwira anja akirwo kiuria kia mbere worio ri uge ni Vasco da Gama ne wale wa mbere akirwo gia keri akiuga gia keri worio ri uge ni kwirikanaga niguo no gutire kuramenyeka wega ya gatatu akiuria akirwo worio ri uge atiriri ni Judas ne wale wa mbere mathani arogoco erira corie ciuke ithatu erira cokie ciuria ithatu anja ithatu na uyu amwirire kuringana na ciuria iria we oririo tondu we oririo atiriri kiuria kia mbere no wale wa mbere Mombatha gwa kanyumba ihiga ati anja abataranicaga ni Vasco da Gama ya keri aragia atiriri no weri kwanyu niku ati bataraga cokia atiriri gwitu no oragio kwanyu niku na sifo wa kwanyu no akiu bataraga corie sifo witu ni ngania agithie interview akiuria kiuria kia mbere akiuria wewe mwega akiugo Vasco da Gama ne wale wa mbere akiurio gia keri haya mwanake wina mutwe mwega we ni kwirikanaga ni igua no gutire kuramenyeka wega akiuria gatatu we mwanake no ala toka hetoka kigeranio giki akiuga he agicokirie anja sifu na akigwa kigeranio kiu na Ngai witu ri ndagweta horo akigeranio ni atumenye Ngai witu agitugeria kana ni tukwalifaite irathimo ciake kana ni tukwalifaite kumukenia na guikara hamwe nake aturoraga na wihokeku witu na wihokeku niki what is faithfulness wihokeku ni gukorwo twi heanite pio totally committed to something gukorwo twi heanite pio undu-ini muna being totally committed to something kunikuo kwihokeka gukorwo twi heanite pio ati tungetuga kumenya atiriri kanitha eno ri no thambagia kanitha eno ni tui ni ng'anio thambagia kanitha yo to ni arutagira pio na akeheana pio ati ni arehokerwo guthambia kanitha eno. Number 2, faithfulness kana kwihokeka is to be honest, to be sincere and to stick to the truth. Kwihokeka ni gukorwo turi na uma thiini witu. He mundu ungikora umuhoye horo nego kuhe horo biu nima no ndukumwitikia ona ngo ni urawitikia ukawitikia winai ai na niguo na ringi nima no age kuwitikia tondu ndari na uma thiini wake. Uguo kwihokeka ni gukorwo na uma is to be honest, is to be sincere, is to stick to the truth. Ya gatatu kwihokeka is to be dependable. Faithful, to be faithful is to be dependable. Ndine ndoiga na haha mangihokwo ni mundu ati mundu ngania kamenya atiriri ingitwara thina wakwa hengania ni ekundeithia ingitwara thina wakwa he mutumia uyu ni ekundeithia. Is to be dependable, that is to be faithful. Na ya muso is to be trustworthy. Faithfulness is to be trustworthy. Na kiuria kirada tuyurie muthenya wa muthiri tugithina mbereri ni tuyurie atiriri ithwe enyeberi are we faithful? Are we faithful? Ni tuthomeirwo call to worship kana githomo kigo gia ututongoria kuma ibuku ria Luka 16 Luke chapter 16 na twathomerwo muhari wa 10 na niho kwenda tuthome kahora nigetha tunyite wega. Luka 16 muhari wa 10 iriga atiriri mundu uria wothe ungihokerwo indo nyinyi no ehokerwo ona indo nyingi na uria wothe utangihokeka na indo nini ona indo nyingi ndangihokerwo. Ni undu ucio mungikorwo mutari ehokeku na utonga wa guku thiri no ungimwihokera utonga uria wa ma. Ningi mungikorwo mutari ehokeku na indo cia andu aria ngiri no ungimuhe indo cianyu ene.
cio nĩ ciugo cia Jesu Kristo. Na aririe hĩndĩ ĩrĩa arageria andũ na ngerekano. Nake mahe ngerekano hau rũgongo wathi gũthomera mũciĩ ya gĩtonga fulani kĩhokeire indo ciake mũndũ wa wĩra. Na wathi gũthoma nĩ ũkũigua wega. Na hau kwambia mũhari wa 10 Jesu Kristo amarutire akĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhokeka na tũindo tũnini rĩ, no ũngĩkwĩhokera indo nyingĩ. Angĩkorwo ndũngĩhokeka na tũindo tũnini rĩ, no ũngĩkwĩhokera indo nyingĩ. Cio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ akĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhokeka na ũtonga wa gũkũ thĩ rĩ, no ũngĩkwĩhokera ũtonga ũrĩa wa ma. Kĩu nĩ gĩa kerĩ. Na gĩa gatatũ akĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhokerwo indo cia ũcio ũngĩ rĩ, indo ciene itarĩ ciaku rĩ, no ũngĩkwĩhokera indo ciaku we mwene. Jesu arutanire maũndũ matatũ, na nĩmo ngwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ matatũ ma kwĩhokeka. Na ũndũ wa mbere akĩgweta ũhoro wa kwĩhokeka na indo nyinyi. Nĩgetha Ngai akwĩhokere kana akũrathime, athimaga wĩhokeku waku na indo nyinyi. Agũthimaga wĩhokeku waku na kĩrĩa kĩnyinyi akũhete. Gĩa kerĩ, wehokeka na kĩndũ kĩnini rĩ, Ngai agakũrathima ona agakũhe mbeca. Na hau nĩ horirie atĩrĩrĩ, ũngĩaga kwĩhokeka na ũtonga wa gũkũ thĩ rĩ, faithfulness with money, kwĩhokeka na indo cia gũkũ thĩ na ũtonga wa gũkũ thĩ, kwĩhokeka na mbeca, no ũngĩkwĩhokera ũtonga mũnene. Gĩa gatatũ akĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩaga kwĩhokeka he indo ciene rĩ, no ũgũkwĩhokera ciaku. Nĩ ngwenda tũrore andũ atatũ thĩinĩ wa Biblia arĩa mehokekire. Wa mbere akĩhokeka na indo nini, Ngai akĩmwambararia. Wa kerĩ akĩhokeka na indo cia gũkũ thĩ, ũtonga wa gũkũ thĩ kana mbeca, na nĩtũkũigua ũrĩa Ngai amwĩkire. Na wa gatatũ akĩhokeka na indo ciene, na nĩtũkũigua Ngai amwĩkire. Nĩtwathomerwo our first reading kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere mũrango wa 17. Twaheo rũgano rwa mũthuri wetagwo David, kamwana kanini getagwo David. Daudi no cio nĩ wehokekire na tũindo tũnini. Andũ aingĩ mangĩigua Daudi agwetwo, meciragia ũhoro wa mũndũ gwetwo Goliathũ, tondũ Daudi nĩ arũire na Goliathũ na akĩmũtoria. Tweciragia ũhoro wa Goliathũ, no atanakinya kũrũa na Goliathũ rĩ, Ngai nĩ amũgeririe na tũindo tũnini one wĩhokeku wake. Na nĩ hau twathoma mũhari wa 28 atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arĩithagia, agĩthiĩ rũũru-inĩ akĩrĩithia mbũri cia ithe Jesii, agĩkorwo mũthenya ũmwe nĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ariũ a thoguo me mbara-inĩ kũrĩa werũ-inĩ, ndenda gũgũtũma kuo, ũthiĩ kuo na nĩgetha ũrore ũrĩa mararũa, ũrore kana nĩ mahotanire kana nĩ moragirwo, na ũcoke ũnjokerie ũhoro. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Daudi no ũguo ekire. Arĩ mũrĩithi, no tũtirĩ twamenya arĩithagia mbũri cigana. No mũriũ wa nyina Eliabu, hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũrĩa rũriĩ-inĩ, kĩũria kĩrĩa amũririe atĩrĩrĩ, we mwanake ũyũ, amũririe kĩũria kĩa matharaũ, tũbũri tũu tũnini ũrĩithagia rĩ, watũtigana ũũ? Tondũ nĩ woka gũkũ mbara-inĩ rĩ, kũrũa na njamba nene ũũ rĩ, tũbũri tũu tũnini twa baba watũtigana ũũ kũu werũ-inĩ? Daudi acokirie verse 20, tũtinathoma verse 20. Na hau nĩho anja ya kĩũria kĩu. Verse 20 roiga atĩrĩrĩ, atĩ Daudi akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa arĩithagia tũbũri, akĩoya tũbũri tũu tũnini, akĩoya tũgondu tũu tũnini tũũri na tũbũri tũu tũnini kĩwango, agĩtigĩra mũrĩithi. Kĩu nĩkĩo, ĩyo nĩyo anja
Na hau niho twamenya atiriri, Daudi ndarithagia mbũri nyingĩ, arithagia tũbũri tũnini. Tondũ korwo ciarĩ nyingĩ, mangĩarithagia marĩ aingĩ, no ehokeirwe wika tondũ itiarĩ nyingĩ. Daudi nĩamenyaga wega biũ, tondũ nĩathiĩte agaitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. Ũguo nĩamenyaga no ngatuĩka mũthamaki. Ũguo nĩamenyaga ndathiĩ mbara-inĩ ĩno, tondũ nĩ harĩrĩirio wega biũ ndĩ werũ-inĩ, no ngũtoria mbara ĩno. Na ndatoria mbara ĩno, no ndĩtuĩka mũthamaki. No gũkorwo atĩ nĩegũtuĩka mũthamaki-rĩ, gũtiatũmire atiganĩrie tũbũri tũnini twaithe kũu werũ-inĩ, tũrĩo nĩ ngarĩ, tũrĩo nĩ nduba kũu, kana tũrĩre kũu. Atuĩire gĩtigĩra mũrĩithia. How do we handle little things? Tũngĩhota atĩa kũmenyerera kana gũtuĩka ehokeku na tũndũ tũu tũnini nĩgetha tũhetũke kĩgeranio kĩa Ngai kĩa wĩhokeku? Ũndũ wa mbere, recognize and appreciate your small beginning. O mũndũ wothe thĩinĩ wa kanitha ĩno, either wĩ mũkũrũ wĩna mbuĩ kana ũretwo guka, o mũndũ wothe o ũrĩa kwĩragwo atĩ o mũndũ ũkũrũ wake, tondũ na mũndũ wĩna mĩaka 10 arĩ na ũkũrũ wake wa mĩaka 10, na wĩna mĩaka 60 arĩ na ũkũrũ wake wa 60. Mũndũ wothe wĩ gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa ambĩrĩirie. Na kwaria ma, gũtirĩ andũ aingĩ mambagĩrĩria harĩa thĩ biũ. From very humble beginning, harĩa thĩ piũ piũ, andũ aingĩ mambagĩrĩria hau. Arĩa tũhetwo atumia na arĩa tũhetwo athuri nĩ Ngai, na arĩa tũhetwo ciana, ihiko nyingĩ ikĩambĩrĩria ciambagĩrĩria na njĩra hũthũ mũno, na njĩra ya thĩ mũno. Ũgakora kinya mũtirĩ na mbeca cia kũrĩha bills. Ũgakora nĩ mũrengeirwo thitima, nĩ mũrengeirwo maĩ. Ũgakora nĩ mwagire irio cia kũrĩa. Ũgakinya kinyaga TV kana mũrerorera nyũmba, nĩ ta kararĩo nĩ mũtwe. Mũndũ ararĩo nĩ mũtwe, ũkona mathogothanio, ũkona gakena mĩnyogonyogo. Ta kararĩo nĩ, ũkonaga furnitures iria mwĩna cio nyũmba, nĩ ta cina arthritis. Ũkona nĩ ta tũrenda kũgwa. Mũndũ wothe ambĩrĩirie kũraihu, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa ambĩrĩirie. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, hau nĩho Ngai enda gũgũthimĩra wĩhokeku waku. Hau hanini ũrambia naho rĩ, hau hanini, hau thĩ mũno ũrĩ thaa ici rĩ, Ngai akũrorete ũguo nĩgetha agũthime wĩhokeku waku. Kũrĩ andũ marandĩkirwo wĩra juzi, na hihi wĩra ũrĩa ũrandĩkirwo hihi nĩ wa gũthambia kũu kambuni-inĩ, agĩe na maruta wĩra wa nyũmba wa gũteithia kũu nyũmba. Ũmũthĩ tũromererio nĩ kiugo kĩa Ngai tũkerwo atĩrĩrĩ, twatuĩka ehokeku na kaũndũ kau kanini tũreka, Ngai nĩegũtuĩka mwĩhokeku na nĩegũtũrathima na mĩciĩ itũ na ithuĩ twandĩkane. Mwathani arogocwo. Angĩ mambĩrĩirie biacara, ũkonaga biacara nĩ kanini, ũkona hihi ha neighbor andũ no ũka maroka, andũ no kũgũra maragũra, no haku tondũ nĩ kanini na gatirĩ na njĩra, ũkaigua hihi to gũkua ngoro. Ndũgakorwo ũrĩ arĩa moka makorio, mũrĩ ho, no tũratindĩka. Ti wĩra, no tũratindĩka na mathĩna ma ithuĩ. Yani we nĩ ũkuĩte ngoro, nĩ ũthirĩte biũ. Ngai aragũthima wĩtĩkio wĩhokeku waku na kawĩra kau kanini nĩgetha akũhe wĩra mũnene. Mwathani arogocwo. Number 2, be zealous, be enthusiastic. Atĩ kaũndũ kau kanini ũreka rĩ, ũkarute ũkenereire, ũkarute ũgĩcokagia ngatho. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga ofici atĩ tondũ wĩra waku nĩ wa kũrugĩra arĩa angĩ cai kũu, ũgathiĩ ũkenegenaga. Rĩu niĩ Mwathani kaho kĩmenete atĩa niĩ wĩra wakwa nĩ gũkĩruga wĩra wakwa nĩ mũnini, no gũtinda ngĩtungatĩra aya, wanoni ndĩhagwo raithi mũno gũkũ. Ruta wĩra ũcio ũkenete, ruta wĩra ũcio ũgĩcokagĩria Ngai ngatho, nĩ gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ na Ngai nĩaroka gũkwambararia na gũkũhe ũnene thĩinĩ wa kũu. He pastor ũmwe mũrata wakwa mũno, na rĩu kanitha wake na agĩthondeka fomu na mĩtĩ bito, andũ mokaga magaikarĩra tũbomu hau na tũbaũ. Na njĩraga agĩthiĩ ibada rũcinĩ harĩa ahetũkagĩra, ndiũ kana akĩhetũkagĩra ta haha haitũ TTC, ahetũkagĩra kanitha, parking ĩihũrĩte ng'a, kanitha wekirĩte kaũndũ keho, macini ciothe ciĩkuo irahũrwo ikaigana na mĩgambo.
Kwaya praise team iraina wega. Agikinya gwake kanitha. Agakora andu mahana ta mahana kuiguirwo tha. Agakora kanyumba kari onetereirwo hau nja. No anjiraga atiriri. Ndakomaga Saturday utuko. Abagia kuhariria kihunjio giake Monday. Na rugama pulpiti-ini ahunjagiria tari kanitha we na balcony 3. Aharagiria kihunjio tari andu aingi arahunjiria. Tondu ari ni atwikire mwihokeku na kau kanini. Mwathani arogocwo. Tawe urio ngoro-ini yaku atiriri, are you faithful with little things? We mwihokeku na kaundu kanini. Nekegwete uguo tu. When riria twokire thika ino na tugikora andu meguku amwe na magitunyita wega muno na magituruta guikara wega muno. Myself, I was working in a hotel. Na utawira kamukawa-ini. Na customer kwa ingi maihurite guku ni ndiramona. Ona matiakombaga. Wasiko matigaga tip muno, tu tip. Ari hagetheri thate kibaundo oyaga. Na riria taruta wira mukawa ucio ri, twita waitari. Korwo ni wokire. Na wasiko na wagi no mekire horo ucio wira. Ungioigire mukawa ucio no wangania. Andu aingi mamenyire mukawa ucio ti wakwa rira wahingirwo. Makigwa ni ngania wahinga. Are you faithful with the little things? How urona kawambitie the muno weri. Nya Ngai nego complain ra complain. Ndio kigwa na kone kanina na karia, ne karetha mamu wao. Ne karetha mamu wao guo. Yes. Are you faithful with little things? Maybe ohuragira andu tukuo. Are you faithful na wira ucio uraruta? Namba 3. Gutire mundu ukoragwo hau thi kana kiambiriria hau thi utakona kiroto kinene kia hau iguru. Na mundu wothe akorwo akiuga atiriri, when I grow up ngenda kuhana kena. Ihinda riu rigakinya na Ngai agakuruta haha agakombatia hau iguru. Maandiko Ngai araturirikania atiri muthenya wa umuthi. Hindi yo uroima haha thiri ukiambata ri ndukariganirwo ni hau woima. Mwathani arogocwo. Ndukariganirwo ni hau woima. Andu aingi biu mahinda-ini maya ni marotha visa. Magotha visa ati mathia abroad, te magathukume kuo. No ndu uria ni undakaragia muno ni mundu akaria visa, ni mutumia nena ciana ciake, nena muthuri akaria visa, magathi guthukuma America kana kuria kungi, magathie magatiga twana twao guku. Ugithi wakora kana kahana buku, cio ndimona mbica iyo gatina murori kahana uguo kahuritwo ni rukungu, ona gatithambagio, kombereirwo ni tuki, gatithambagio. No nyina ati ni mbia aretha America, ni mbia aretha Saudi Arabia na kuria kungi, agatiga tuburi tutu tunini ati agathi gwetha maundu manene. Ngai aroto igwira tha. Na nikio wonaga aingi maticokaga na ngemi. Uria mundu eciragia athie kugera ngemi na kuu agicoka, aingi maticokaga na ngemi. Tondu wagire gutuka mwihokeku na tuindo turia tunini. Mundu wake ari thiini wa Biblia uyu nake ehokekire no tonga wa guku thi, ehokekire na mbeca, etagwo Abraham. Na ni twathoma thiini wa ibuku ria kiambiriria 14 kuma 18 to 24. Na hau twathoma ri ni hindi ria Ibrahimu mathire bara, indo ciao ni ciatahitwo na igatwarwo gwatho, na magithie kurwa bara. Na maandiko matwira atiriri ati mathi kurwa bara ri makihotana, magitoria thu ciao, ona indo ciao iria ciatahitwo ri magicitinyukithia thu ciao, magicicokia mucii. Na Ibrahimu riria acokaga eharia kihingo-ini akiingira ri
agĩtũngwo nĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ amũheaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo icio akĩmwĩra Ibrahimu kotangĩoya indo icio arĩ we cigũteithie tondũ nĩ watũteithia gũciruta kũrĩa. Ibrahimu akĩmwĩra aca niĩ ndikwenda mũkoiga atĩ nĩ indo icio ciandongirie, niĩ ndigũcienda ona cianora ndigũcienda, mũtikanae kuuga atĩ nĩcio ciandongirie. Nĩ tũĩ mbeca nĩ very powerful na nĩ tũĩ mbeca nĩ njega mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tũtirakĩona siasa ici irahũrwo atĩ ũrona mũtumia arainĩra mũndũ akainĩra mũndũ akaina gathi chini kwa chini akamũinĩra nĩgetha akiumĩra harĩa gũthwo kĩa merĩ. Money is powerful. Yes. No rĩrĩ tũngĩaga kwĩmenyerera money, it is also a powerful master. Na nĩ controller, no ito control kinya meciria maitũ kinya mĩkĩre itũ. Tũngĩhota atĩa kwĩhokeka na mbeca kana no tonga wa gũkũ thĩ? Number 1, consider yourself as a steward and your money as God's resources. Atĩ we ũkemenya ũkeyoya ta wĩ mũramati no indo icio wĩ nacio ti ciaku nĩ cia Ngai. Kũrĩ angĩ mangiuga aca niĩ njũkagĩra rũcinĩ tene mũno, niĩ njũkagĩra 11 ndikomaga ona nginyaga nyũmba gwakwa kwĩna nduma ngĩetha ona hĩnjĩte ũguo nĩ gwĩciria na gũcora ũrĩa ngwetha mbia ici. Yes, nĩ kĩo gĩaku, nĩ ũrutaga thigino ndũkomaga nĩ gũthiĩ ũgĩetha. No ta wĩyũria atĩrĩrĩ ũngĩkoma hwaĩ-inĩ rĩ rũcinĩ ũkĩre hakiri nĩ irenda gũkĩra no kũgũrũ gĩkinyithia thĩ ũigue nĩ kwarema rĩ no ũgũthiĩ gũthũkũma. Ũngĩkinya ofici gwaku ũikarĩre gĩtĩ rĩ kompyuta-inĩ yaku rĩ memory yũre rĩ nĩ ũraga ũkariganĩrwo key ĩno ĩhihinyagwo ĩgeka atĩa, memory ĩkora biũ. Ĩngĩũra rĩ no ũthũkũme. Nĩ ndikana rĩmwe na gũkũ gwitũ gĩcagi he mũtumia ũmwe okĩrire rũcinĩ o tũrĩa twĩkaga okĩra akĩruta mweu gatiacokanire na rĩmwe warutaga kawaida gagĩikara ũguo na gagĩikara piũ akĩaria kũhinyĩrĩrio gakĩrema. Twĩragwo atĩ atwarirwo thibitarĩ akĩhũrwo ngundi ĩno anyitĩtwo haha atĩ nĩguo gacokanire na ticiru gacokana gatikarire. Tenda tuo nĩ atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũtũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga. Tũtingĩhota gũkĩra, tũtingĩhota gũthũkũma, tũtingĩhota gũtwarithia ngari ĩyo Ngai akũhete Ngai atangĩkũhe hinya wa gũtwarithia. Consider yourself as a steward. Kĩu wĩna kĩo ti gĩaku, hinya ũcio wĩna cio ti waku, ũtonga ũcio wĩna guo ti waku, mbeca icio wĩna cio ti ciaku, ciana icio wĩna cio ti ciaku, nĩ cia Ngai. We wĩ mũramati na ũngĩmenya ũguo rĩ no ũhote gũtuĩka mwĩhokeku na indo icio. Mwathani arogocwo. Ũkĩmenyaga wega atĩrĩrĩ ndĩna cio mũthĩ no rũciũ no ciage na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kwĩhokeka nĩ gũtua indo icio ti ciaku. Number 2, determine to faithfully honor God with your tithes and offerings. Ĩyo ndikwaria mũno tondũ mũtungatĩri witũ nĩ aragia ũhoro wayo mũno ona nĩ tũhunjagĩrio maingĩ ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi itũ na kũrũgama na wĩra wa Ngai na indo icio citũ tondũ no gũcokeria mwene. Thikũ ici na matikanjigue andũ aya megwĩtwo P.C.E.A hau tũranjĩ na mĩheho, andũ aya megwĩtwo P.C.E.A makoretwo me akari mũno na andũ aya mekaga mathabu megũkorwo moyo ũguo makoretwo marĩ akari mũno gũbuata igoti rĩa thirikari nĩgetha igoti rĩrĩhĩke. Na andũ arĩa othe marĩhaga igoti gũkũ ndũngĩthiĩ gwĩ thirikari kwambia kũmwĩra serikali saidia, serikali najua hii mwezi ilikuwa gumu sana, hii mwezi sitatoa tax, mwezi urare mũru biũ thirikari, serikali saidia, tumefinywo kabisa. Sakaire tukarega gake baki gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwĩra thirikari ũguo. Mũico wa mweri ũkinyaga ũgethana na auditor ũkamũrĩha na ndĩkoe 10%, ĩkorwo 16%, it is more than 10%. No gĩcunjĩ gĩa 10%, 10% ĩrĩa Ngai aratwĩra njokeria
ngai arotuteithia muno mwathani arogocwo ni undu wa itumi tuheanaga itumi rimwe wira ndurari mwega gutinathie wega. Ibrahimu ni atuikire mwihokeku na indo icio na nikio ngai amurathimire na akamuhe utonga munene kinya njiarwa ciake. Number 3, don't grab greedily for monetary rewards. Ndukahatirie muno ati nigetha utonge. Kuri andu angi moyo kuhinyiriria thini, kumahinyiriria biu nigetha metongia o wene. Ni wakanio ni ngai rucino ruo muthi kana mera hoyo muthi. Kuri andu angi mandikanite mawira no rihaga mushara andu akua wira no muico wa mweri wa kinya na wendari atira wira muthenya ono umwe na wendari afira ukurutira wira muthenya ono umwe muico wa mweri wa kinya ukambia ngano oi wega ena mafataro o tawe hena andu maramutegemea o tawe ona ringi wakora ni ciarengwo wacirenga ciothe wacirenga kirora munengera ni kanyamu kanini gatange muteithia no wakanio ni Biblia rucine ruo muthi. We boyaga ihaki kuma kuri andu a ngai ukoya ihaki ati nigetha umuteithie nduri mwihokeku no tonga wa guku thi. We utangiteithio ri ongi au kurete ofisi gwaku ndungimuteithia atachotete kindu kinini ni wakanio rucino ruo muthi ni ngai. We rotuke mwihokeku na indo cia guku thi na nigetha ngai akurathime. Mundu wa muico etagwo Joseph etagwo Joseph. Neyo tutina thoma nigwenda tuthome na ihenya kiambiriria 39 Genesis 39 kiambiriria 39 kuma muhari wa kanana tuthome muhari wa kanana na wa kenda. Mariko mariga atiriri na riri Yusufu twambie muhari wa mugwanja. Yusufu ari muthaka na wa mwiri mwega na thutha wa ihinda mutumia wa mwathi wake akimwiririria akimwira atiri uka ukome nanie. No Yusufu akirega akimwira atiri nie ndi murori mwathi wakwa ndarumboyanagia na kindu onaki kia nyumba. Indo iria ciothe ari nacio ni anjihokeire ndicimenyagirire. Gutire mundu ungi munene nyumba ino ungirite. Mwathi wakwa ndagiririirie kindu onaki tiga we wiki tondu uri mutumia wake. Ndakihota atia gwika undu ta uyu wa waganu njihirie ngai. Mwathani arogocwo. Ni Yusufu agera kuri agerire endio ni ario nyina agithie nyumba-ini ya muthamaki na agithie gutuika ndungata kou arorage indo cia muthamaki. Na muthamaki ni amwirite atiriri we ri ndakwihoka indo ciothe cie guku we niwe mwathi waci we niwe uri ciroraga ciothe on my behalf tiga o mutumia uyu wakwa ici ingi ciothe ndakuhe wathani wacio tiga o mutumia uyu wakwa. Na hau twathoma ri mutumia wa muthamaki ri ni eriririe Yusufu no Yusufu akirega akimwira nie ndirarega we muthaka ndirarega we gitonga tondu we mutumia wa muthamaki no nie ndije gwitikira tondu we wene nduri wakwa. Tungihota atia gutuika ehokeku na indo ciene iritari citu. Number 1, regard other people's properties as your own.
tigo atumia ao wathani arogocwo indo cia ciangi ugicirora ugacirora tari ciaku indo cia ciangi ugacihũthĩra tari ciaku andũ rĩmwe marakaraga mũno atũtũranagia nao gũkũ thĩ rĩrĩa wona ũrorete indo wega mũno arĩa mandĩkĩtwo makambuni-inĩ ũngĩkinyĩra arĩa angĩ aruti a wĩra ũkamakinyĩra mũno kĩrĩa marenda na we nĩ kũrora ũrarora nĩgetha wĩ mwĩhokeku ũrarora nĩgetha kambuni ĩrũgame wega aingĩ matikenaga ona angĩ makũragia nĩ cianyu nĩ ciaku aingĩ matikenaga no twerwo atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ndũngĩhokerwo ndũngĩheo kĩndũ gĩaku angĩkorwo ndwĩhokekire na kĩene hau handĩkĩtwo wĩra angĩkorwo ndũraruta wĩra ũcio tarĩ waku ndũngĩhokerwo wĩra waku angĩkorwo ũrĩa ndũraũtĩĩa kwĩ andũ maheagwo indo ciene magacihũthĩra ũru piũ rĩmwe ingĩingĩra taũni ĩno angĩkorwo kwĩ andũ njiguagĩra tha nĩ arĩa ene ngari cia matatũ angĩkorwo kwĩ ndereba wa matatũ ĩgũkwa njohere mũno ene ngari cia matatũ tondũ ndereba na makangai arĩa maneagwo atara harĩa nĩ namba 2 rakua nĩ namba 3 kaba ahũre marima marĩa mothe angĩhũrithia ngari amĩhũrithie piũ pwa nĩgetha ĩkinye harĩa na ĩkue namba yayo tondũ ndamakaga no ngeyũria atĩrĩrĩ akagĩa na ngari yake rĩwe angĩkorwo ĩno na ti yake ndaramĩmenyerera rĩ akagĩa na ngari yake rĩ andũ angĩ nĩ me mawĩra-inĩ makambuni-inĩ kwĩna internet how do you use ũhũthagĩra internet atĩa ya kambuni ũrutagĩra wĩra ũkoraga mũndũ ũngĩ ekĩra video athiĩ online YouTube agekĩra video na atangĩona na bundles ciake akamĩona kinya gathira harĩa hakũrĩkia ũgachat na arĩa othe ũkwenda gũchat na ti yaku internet nĩ ya kambuni ũgachat na arĩa othe ũkwenda gũchat nao ũgakora angĩ nĩ thimũ cia wĩra andũ meraga eterera nginya ofici thaa 2 eterera nginya ofici thaa 2 tondũ wenda kũhũthĩra airtime yaku ũrenda ũkamũhũrĩra na thimũ ya ofici kamũhũrĩra akora mũndũ athekete ũkũhũrĩra kinya tata na chocho na guka othe na thimũ ya ofici are you faithful with other people's properties are you faithful with other people's properties gũkoretwo na ng'ano nyingĩ mũno ngathĩti-inĩ na marendio-inĩ ma airĩtu a nyũmba gũthũkia ciana cia arĩa mamandĩkĩte gũthũkia ciana cia arĩa mamandĩkĩte ona angĩ gũcioraga mwana ũcio rĩ kana mũirĩtu ũcio rĩ Ngai no amũhe Ngai no amwĩhokere ciana ciake angĩkorwo ndũrehokeka na ciana cia ciake angĩ nĩ arata moyo kũhinyĩrĩria arĩa angĩ atĩ mũngĩthiĩ mũkawa-inĩ tarĩ mume haha mwena arata aku mũthiĩ mũcirĩte mũikare thĩ mũkawa-inĩ tũhũthĩre tĩrĩa tũgĩthiaga mũno ĩtagwo cascade mũikare thĩ mwaikara thĩ ho we ndũngĩgũra gachai mwaka mũgima biri yoko tindĩkaga harĩ ũcio ũngĩ are you faithful kinya na mbeca ciake are you faithful tũrathimwo wĩhokeku na kũndũ kũingĩ are you faithful rekei twĩhokeke na indo ciene number 2 be a trusted burden bearer for those who depend on your support utuĩke gĩtugĩ utuĩke dependable kũrĩ andũ arĩa marabatara ũteithio waku hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ mũndũ genuine wĩna thĩna rĩ nĩ mũteithagia like today athuri a P.C.E.A ũmũthĩ athuri othe a kanitha ũyũ witũ he mũndũ ũmwe witũ tũrathiĩ kuona thaa 10
We have one of our member, Murwaru, turathi kuona thaa 10. And you are contributing something. Nigetha tumutwarire. Agore mahinde yake na matunda. Na yutakumurugamirira. Ihinda rĩrĩa rabatara ũteithio witũ. Have you contributed something? Onogo nĩ ciringi igana uge atiriri mundu uyu thaa ici nĩ arabatara ũteithio wakwa. Nĩ twanĩrĩrwo haha atĩ ndũgathio kuonwo andũ a njera. Na hii kwanĩrĩrwo na ũhoro ũcio kũhetũka no thire. Ona ndũnebũtha we. Tondũ we wĩ sawa. Tondũ we wĩna freedom. Tondũ we gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ na gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ nakĩo. Kwĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku. Atĩ kaba irio ciatigara nyũmba ũcio ũcite. No ndũrĩ wathiĩ na mũthenya ono ũmwe ona gũfeed ciana cia street cikoragwo gũkũ bara. Itarĩ na mũndũ wa gũcirugĩra ta irio tũrĩa ũrugagĩra ciaku. Itarĩ na mũndũ wa gũcihe irio tũrĩa nawe ũheagwo. Cihokete we ume kwanyu ũthiĩ ũcihe irio. Are you faithful? Are you faithful? Are you a trusted burden bearer? Kũrĩ andũ angĩ marutaga wĩra no matũra mahũragĩrwo thimũ. Service providers. Nigetha provide utware kiu providaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Do you deliver? Wĩra ũrĩa ũheagwo rĩ nĩra makuheaga rĩ ũmatũragia na inegene. Do you deliver on time? Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũiguĩra tha mũno. Number 3, you must know your limits. Do not abuse opportunities given to you. Joseph arĩ na wĩyathi wothe. Arĩ na ihinda rĩega biũ tondũ akĩrĩ mũnene wa mũciĩ ũcio. Rĩa gũkoma na mũtumia wa mũthamaki. Arĩ na ihinda rĩega biũ no akĩrega. No akĩrega. Andũ angĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mahikanagia rĩ ũgĩthiĩ gwetha mũthuri ũcio waku rĩ ũgĩthiĩ gwetha mũtumia ũcio waku rĩ there are those qualities. Hena kĩrĩa gĩatũmire ũmwende. Ona hĩndĩ ĩyo ndwamwendire tondũ akĩrĩ mũnene. Tondũ andũ aingĩ makĩhikania makoragwo makĩrĩ andũ marenda kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa muoka nyũmba rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũrathima rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwambararia rĩ ũkambia kuona mahĩtia mocio ũngĩ. Ũkagũtuĩka mwĩhokeku. Ũkambia kuona mahĩtia ma mũthuri waku ma mũtumia waku. Ona ũkore ũmwe akiuga ũyũ rĩ ona cai arugagwo hana thubu ndoĩ kũruga. Ndoĩ kũruga. Ko akĩendaga mũndũ wa kũruga rĩ ndũgĩagĩthiĩte utalii hotel utalii college ũgĩethe mũndũ ũĩ kũruga wega. Mwathani arogocwo. Anga hau hatirĩ na ameni njega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũrĩ ehokeku. Are we faithful? Kinya mũico. Are we faithful to the bitter end? Agi wakora ona nĩ ũng'onotaga ũtukũ we. Nĩ hĩndĩ wambia kuona mahĩtia. No hĩndĩ ĩyo ndũngĩonire. Tũrerwo atĩrĩrĩ maandĩko nĩ Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. That you considered, consider it still. Mwathani arogocwo. Kĩu wendire rĩ ona ũmũthĩ arĩ ona kĩo. Thiĩ na mbere na gũkĩenda tigana maya mangĩ. Rekei tũgĩe na kahinda ga kwĩyũria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kana maũndũ mau mothe kũu Ngai witũ atũigĩte whether we are faithful. Na nĩ tũĩ wega biũ atĩ our God is faithful. Gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku ta Ngai. Our God is faithful. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo tũkoina muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngwe ũgĩthekia hinya waku ndingĩikaraga thaa kamwe. Atĩ Ngai angĩeheria hinya wake ndũngĩikaraga thaa ona kamwe. No Ngai witũ akoragwo mwĩhokeku.
ririkana hwaĩ ũrĩa ũrathire toro ũrethamba ũrakoma ũrĩrĩ-inĩ na ũrehumbĩra na ũrakoma na ũracũnga na ũraga kwĩmenya ona ndũramenyaga nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngai ũcio nĩwe ũgũkĩririe rũcinĩ na agũcokeria ũtheri wa maitho na agũcokeria mĩhũmũ ya muoyo. Ngai witũ akoragwo mwĩhokeku. Tarania igana mwaciaranĩirwo nao ona angĩ nĩ arata aku. Ũmũthĩ mangĩikarire gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire o tawe, mangĩhana ũguo hana, but they are no more. No we Ngai waku akoretwo mwĩhokeku, akoigĩte muoyo kinya ũmũthĩ. Agakũhe mũthuri, agakũhe mũtumia, agakũhe ciana, agakũhe wĩra ũrĩa ũrutaga, ũkona irio cia kũigĩrĩra metha-inĩ. Ũmenye nĩ andũ aigana mararaga matekuona, matarĩ na gĩa kũrĩa, matarĩ na gĩa kũnyua. Ona angĩ mararaga nja, matirĩ nyũmba mangĩgitia kĩgunyi, mararaga nja. No we Ngai nĩakũrathimĩte, akoretwo mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arenda ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ ehokeku indo-inĩ nyinyi, ũtonga-inĩ wa gũkũ thĩ, ona indo-inĩ ciene. Ndũngiuma haha after the service ũtonye kĩwanja main stage, ũkenda gũtonya na hau washroom wĩna bagi yaku, ũrore mũno ũngĩtigĩra bagi ũingĩre tondũ ũngĩingĩra nayo. Wethe mũndũ o wothe hau ũrĩona ũmwĩre tũragĩra kĩbeti gĩkĩ kĩna mbia, kĩna thimũ, kĩna indo ciaku cia bata, ũmũtigĩre hau ũingĩre. Ndũngĩkora aingĩrĩ tũrehokera Ngai, tũkamwĩhokera mĩtũrĩre itũ, tũkamwĩhokera ũgima witũ wa mwĩrĩ, tũkamwĩhokera meciria mega, tũkamwĩhokera ciana citũ, tũkamwĩhokera mabiacara maitũ, no tũtimũĩ. Na tũkerwo na tũngĩtũra tũhoyaga, ona tũngĩtũra tũthiaga kwĩhinga kũrĩa na kũnyua tũhoe, tũtarĩ na wĩhokeku ũcio twerwo, no wĩra wa mana. Ngai ararora kwĩhokeka gwitũ. Are you faithful? Are you faithful? Ũrokaga wĩra o mũthenya tarĩ o kawaida na ũgathiĩ hau, no ũgakora mũthenya wa Sunday Ngai atũhete thikũ ithathatũ tũrutĩre wĩra Ngai, tũrute wĩra witũ, but the seventh day tũkerwo tũke kanitha tũmũgoce. Aingĩ matĩraga ũgatinda toro. Our God is faithful. Arenda tũkorwo twĩhokekete. Tũkerwo in a week mũthenya ũmwe tu, either Tuesday kana gatatũ, ũgathiĩ district-inĩ yaku, mũkanyitanĩra na arĩa angĩ, ũgacokeria Ngai ngatho. Aingĩ matithiaga district, ona ũngĩũrio ũngĩ wĩrĩga ĩrĩkũ, ona ngĩririkana ĩyo ndawa wetagwo atĩa. Are you faithful? Ũguo Ngai agwĩkĩire rĩ, ũguo ũrenda agwĩkĩre rũciũ rĩ, we rĩ nĩ ũramwĩkĩra ũguo. Are you faithful? Are you faithful? Ona angĩ mekĩirwo magegania nĩ Ngai, no kinya matirĩ mamũhe. Ngai arenda tu ngoro yaku. Ngai arenda ngoro yaku tu. Ũmumbũre ta mũhonokia wa ngoro yaku, ũmwĩtĩkĩre na ũmwende. And you have everything kĩrĩa ũhoyaga Ngai nĩakũhete, no hau nĩ waregire naho biũ. Are you faithful? Ngai witũ arotũteithia. Niĩ nĩ ngwenda umenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tũrũgame na igũrũ tũkĩina rwĩmbo rũrũ, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na kanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo
hariwe no we no watuire itua ya uko utari mwihokeku nyoka kumuhe muturire waku. You are there na ni ukwenda kuhe Ngai ngoro yaku na ni ukwenda kuhonoka na ni ukwenda kumwihothera muturire waku na ni ukwenda kumurekereria maundu maku na ni ukwenda kumurekereria indo ciaku. The time is now. Ihinda ni riri aiko we hau na ni ukwenda kuhe Ngai muturire waku. Oya guoko na iguru rio hau uri digihota Miaraho ya umuthi ni watwira tukorwo turi hokeku na indo nyinyi no tunga wa guku thi ona indo ciene ungiro tuteithia mwathani to tutari nawe tutingihota utangituhotithia tutingihota ungiro tuteithia tutuke ehokeku na nigetha onawe mwathani utuke mwihokeku no thi na mbere na wihokeku waku miturire-ini itu thiini wa ritwa riaku na Mũrungu Jesu Kristo twahe na twacokia ngatho. Amen. wa guturirikania ati ni twagirirwo ni gukorwo turi ehokeku na twehokeka na indo iria Ngai atuhete nini. Ngai witu ni egutwaramia na ni eguturathima. Koguo kiugo ni kwihokeka na kwihokeka ni diverse ikia mithemba miingi. Koguo riu no twiyuria ithui ni hangoretwo itari mwihokeku turekebishe niguo Ngai atuike wa gutwika wega. Mugutongoragio ni gikundi kia health na no ndirenda kumuririkania ringi haria hena hemaja. Rekei tuthie ho turorwo magego maitu na turie ciuria iria tungikorwo nacio na ni tugutwika guteithika. Ni ngwenda kumuririkania ringi guild ni megutuhoete uteithio uria tugathie kuona prisons kucerera prisons. Koguo hari kiondo gikuigwo haria ni one of the guild officials. Please twetikire kuruta kiria Ngai egututeithia tumaikiririe tondu turathie ta kanitha na Ngai ni egutwika wa gutwika wega. Nie ngutongoragia njitagwo Esther Githu na makiria ya uguo ndina gikeno kia honokio thiini wa ngoro yakwa. Ni tukurugama niguo turikie na witikio. Turikie na grace. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroigia na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Goria na play song niguo tucokie Bible to the vestry. Turugamei. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa